Welcome back. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno, tũkũheaga updates na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩwe Wafula wa Chebukati nĩ akorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ officials a IEBC arĩa matete mĩoyo yao kũhĩtũkĩra gĩthurano kĩhĩtũku kĩa August mwaka ũyũ wa 2022. Akĩaria thutha wa ũhotani wa William Ruto gũkindĩrwo nĩ igoti, Wafula Chebukati ũrĩa ũkũihũirwo nĩ kĩeha nĩ aruta ihoya kũrĩ thirikari kwambĩka ũthuthuria kũrĩ ikuũ cia officials a IEBC arĩa arauga nginyagia ihinda rĩrĩ gũtirĩ itua rĩrĩ rĩroywo. Nĩ atarĩria atĩ many officials nĩ maharacirwo mũno hĩndĩ ya gũthiĩ na mbere na gĩthurano, akiuga aingĩ nĩ makorirwo makĩinũka na nguraro na angĩ magĩkorwo magĩikio thero-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ agweta marĩtwa ma officials ta Daniel Musyoka ũrĩa wanyitirwo mĩgwate na thutha mwĩrĩ wake ũkĩonekana ũtetwo mũtitũ-inĩ ũmwe kũrĩa kaunti ya Kajiado. Daniel Musyoka arũgamagĩrĩra gĩthurano kũrĩa Embakasi East na anyitirwo mĩgwate ndagĩka tu nini kamũira ya gũtangatha maumĩrĩra, na Wafula Chebukati nĩ akorwo agĩgweta rĩtwa rĩa official ũcio wĩtagwo Daniel Musyoka. Nĩ agweta rĩtwa rĩngĩ rĩa Godfrey Gĩtombu ũrĩa warũgamagĩrĩra gĩthurano kũrĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Chebukati akiuga kwahota gũkorwo akuire nĩ ũndũ wa stress nyingĩ iria ciaumanire na gĩthurano kĩu, akĩruta tu itanya kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩambĩka ũthuthuria kũrĩ ciĩko cia andũ na officials a IEBC gũkorwo makĩinũkia ngurario thutha wa gĩthurano kĩu, na angĩ magĩte mĩoyo yao na angĩ makĩnyitwo nginya nĩ thigari na gũkorwo magĩikio thero. Nĩ akũmithia nguraro nyingĩ kũrĩ officials a IEBC arĩa mainũkire nacio thutha wa gũtabania gĩthurano kĩu. Chebukati akiuga ciĩko cia nguraro gĩthurano-inĩ gĩa 2022 nĩ ciongerereka mũno kũringithanio na gĩthurano kĩhĩtũkĩte gĩa 2027. Auga aruti aingĩ a wĩra a IEBC nĩ manyitirwo na magĩikio thero gũtarĩ na mahĩtia kana gĩtũmi, akiuga kũrĩ arĩa nginya manyitĩirwo Bomas of Kenya rĩrĩa thogothogo ciaumire. Aikia ihoya kũrĩ arĩa makoragwo makĩrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, akiuga nĩ makorwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩruta mĩario yao ya gũkũmithia ciĩko ici cia ũrathoni, akiuga nginyagia ihinda rĩrĩ gũtirĩ gĩkundi ona kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩkoretwo gĩkĩyumĩria nĩguo gĩkorwo gĩkĩkũmithia ciĩko ici cia ũrathoni. Gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News tũrathiĩ na mbere gũtũma pore citũ kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa makorirwo makĩ lose endwa ao hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022, na hĩndĩ ciothe tũgũthiĩ na mbere na kũmaririkana. Na Wafula Chebukati nĩ auga atĩ ti wega gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe cia gĩthurano no nginya tũkorwo tũkĩ lose andũ na officials. Ririkana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa 2017 nĩ twakorirwo tũkĩ lose mũndũ ta Musando, na nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩkũmithio nĩ officials aingĩ a IEBC. Nĩ tuonire makamishina ta Roselyn Akombe makiuma na makiuga aca na maigũkũmithia ciĩko icio. Icio nĩ ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.